Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtamburuko-inĩ wa mohoro. Ndũrerutĩire kũrutĩra andũ a Kĩamba wĩra. Koina ngũndũ ngĩrathire mũkore handũ atĩ kũndũ atĩ akĩgeria kũhanda njetũ kana kũrĩ andũ. Mũmbunge wa Kĩamba Paul Koinange nĩ akuĩte, atongoria na mũingĩ makĩmũtambũra ta mũtongoria mwĩrutĩri. Mũthuri ũmwe kũraga ciana ciake 2 na gũcoka kwĩruta muoyo mwena wa Kaseve Mboni. Gũtirĩ no nyihu wa njanjo ya COVID-19 ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, na arĩa maninĩte iria marahetwo nĩ mekũheo ingĩ. Integrity of the second paper is going to be our focus. Let me warn those who want to destroy our children. Na maabitha na kũrũgamĩrĩra igeranio gũkinyio igoti-inĩ magĩkwĩrwo gwĩkuruhania na wĩici wa kĩgeranio gĩa KCSE. Macio magĩkĩrĩo matemo tu twarĩrie kũhetũkĩra 21182 kũu nĩ mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ. Mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, na kwa mwena wa Twitter ni @Kameme TV Kenya. Reke ngwamũkĩre oro rĩngĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ. Niĩ ngetwo Nungari wa Kamau, na twĩkĩre na nyambura wa Musha. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kana mũingĩ na atongoria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu no thiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wao Paul Koinange kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa ndwari ya ihinda inini ya mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa akoretwo akĩrigitĩrwo Nairobi Hospital. Koinange ũrĩa ũkahurũkio mũciĩ gwake Kĩamba mũthĩ wa Jumamothi ũkĩte nĩwe mũmbunge wa 7 gũkua mbunge-inĩ ya 12 kuma mwaka wa 2019, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩ mbunge ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Mora wa Gunyano ratwambĩrĩria mũtamburuko witũ wa mohoro na riboti ĩno ya kĩeha. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgomeire mũingĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba na arata mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Paul Koinange. Thutha wa mũmbunge ũyũ gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa aramũkĩraga ũrigiti wa mũrimũ wa COVID-19. Mbere ya gĩkuũ gĩake ũmũthĩ, Koinange aratungataga itĩna rĩa kerĩ ta mũmbunge wa Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu, na ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ kuma mwaka wa 2017. Koinange ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya mahoya ma kĩroko na marĩa matabanagio o mwaka ta njĩra ya kũrehe atongoria na bũrũri wĩ wothe hamwe na njĩra ya mahoya, ũndũ ũrĩa atongoria aingĩ mamũririkanĩte naguo. Thengia wa Koinange anatungata honge-inĩ ingĩ itiganĩte mbere ya kũingĩra ũteti-inĩ wa kwĩyumĩria mũno rĩrĩa atungatire ta mũtari wa ũrĩa warĩ president wa mbere wa South Sudan mũtigaire John Garang kwa ihinda rĩa mĩaka 18, mĩhang'o ĩrĩa yatongoragio nĩ thirikari ya Kenya rungu rwa President Moi Kibaki. Kũrĩ mũingĩ wa Kĩamba, gĩkuũ kĩa mũmbunge wao Paul Koinange gĩũkĩte ta igũtha inene kũrĩo, kuona ararĩ mũhari wa mbere gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere mwena ũcio. Aingĩ makĩririkana waki wa ceceni cia borithi, mathukuru, mabarabara hamwe na mangĩ maingĩ. Ihoya rĩao rĩu kũiyũkia ithenya rĩrĩa agatwarithia na mbere mĩtaratara ĩno. So therefore I put the question. Gĩkuũ gĩa Koinange nĩ igũtha inene kũrĩ mbunge ya 12 kuona nĩwe mũmbunge wa 7 gũkua kuma mwaka-inĩ wa 2019. Koinange ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71 na atiga atumia 2 na ciana 5. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyano. Reke tũikare riboti-inĩ oro ĩyo. Na President Uhuru Kenyatta nĩ ũtongoririe Kenya gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kĩamba Paul Koinange ũrĩa ũhurũkire ũmũthĩ akĩrigitwo gũkũ Nairobi. President augĩte bũrũri nĩ worwo nĩ mũndũ wa bata ũrerutĩire na njĩra nene kuna bũrũri nĩ wagĩa na thayũ, naguo mũingĩ wa Kĩamba ukiuga Koinange nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mararehete maũndũ mothi wa na mbere na njĩra nene thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Reke rĩu tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgiĩ amwe ya atongoria arĩa macakaire Paul Koinange. Kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kĩamba Paul Koinange kĩanĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ yake makiuga kuire kumana na morũrũ ma COVID-19.
Thutha wa gikuo giake ndumiriri cia macakaya ciambia gutumwo kuma kona ciothe, President Uhuru Kenyatta akiuga gikuo giake ni igutha kuri bururi kuonania mwe wa atongoria aria marari na wirutiri munene wira-ini wao. Ni the member of parliament for Kiambaa na chairman wa administration national security. Ndumiriri no ya President Uhuru Kenyatta ningi ikiuga Koinange eguturaririkanago kumana na wirutiri munene uria arari naguo kuna bururi uri na ugitiri wa kuigana na ho akigathiririo tungata wake mwega ta muikariri gite wa kamiti ya ugitiri bunge-ini. Kila wakati ukiuliza ungesikia ameenda hapa na pale, alizunguka Kenya nzima kuhakikisha kwamba kuna usalama nchini. Na wakati wake kweli ukiangalia utaona kwamba usalama nchini umeimarika zaidi kwa sababu alijali zaidi mambo ya vifaa vya polisi. Agicakaya gikuo kia mubunge uyu nuri uratungataga itena riake ria keri munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na akiuga Koinange arari mundu uratungatite gicigo gia Kiambaa na wirutiri munene ne gutura ngoro-ini cia aingi. Nake spika wa bunge nene ya bururi Justin Muturi agituma ndumiriri yake handu-ini ha bunge no akiuga ni uhoro wa kieha kurwo ni mutongoria njamba uraroragwo iguru na njira nene kumana na ugi na wirutiri wake guku nayo ndumiriri ya kiama kia Jubilee kuhitukira mwandiki munene wa kiama giki Rafael Tuju kiuga Koinange arari mutongoria urari na kioneki kinene kiigie bururi. Koinange arathiaga mundu wihuthitie muno. Koinange ndungirathire umukore handu ati kundu ati akigeria kuhanda njatu kana kuri andu. Paul Koinange no aratungataga ta mumemba wa kamiti iria ithaganagia mahoya ma guthaithanira bururi maria matabanagio ro mwaka atongoria Kiambu na makanitha makiuga ithenya riria tiga ni inene. Mundu uria rutire kurutira andu a Kiambaa wira mawira maingi matinakorwo marutikite no ni tukuoya Ngai tondu twiho uhoro wa barabara cia gacie cia kihara cia kwambata nginya Karura ciothe ni tukuhakikisha ati uhoro ucio no wathii na mbere ona uhoro wa damu iho aratwarumagirira no ni njui tondu weka nake tuguthii na mbere na kuhakikisha ati uhoro ucio no wathii na mbere. Koinange ndari ngarari na Koinange ndari negene no Koinange ni ari ciiko nayo ni tofauti yake na atongoria aria angi ndacaragiriria kuria kwina kwaga uiguithanio kana kuria kwina inegene kana kuria kwina ngucanio ati nigetha onekane tari we mwega gukira aria angi kana endithiririe hari muingi. Paulo ni anyitite muno kanitha hindi no kurari na kana ona ihinda tariri kwina corona ni araheaga makanitha dawa maundu mothe. Naguo muingi wa Kiambaa umanao wa kuga thutha wa kurwo ni mubunge wao ni upgrade ma high school maingi muno ithuĩ gũtirĩ ciana cia Kiambaa ingiuga itigothi high school. Mwaka Koinange no tũmũririkane na maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ athondekete mathukuru mũno gũkũ Kiambaa. Wa kerĩ nĩ araprivitire police post nyingĩ mũno iratuĩka police stations. Wa gatatũ nĩ atũreheire medical training center haha Karuri na nĩ korwo na thomithia ciana nyingĩ mũno. Ya kuma Gathanga guthie kinya Nduota ihitukiire Kiambaa na barabara ya kuma Mucatha ikathie kinya Kaiaba. Barabara icio nera tutindikiire na ni iraheirwo fund. Ngiribotera Kameme TV retora kwa Nungari wa Kamau. Kuma guku gwa Kameme TV twaikiuga arohuruka uhoro na kuri family yake muri mahoya-ini maitu. Reke twambe tucenjie gioro hanini na mundurume umwe iturene ria Kaseve Mboni ya irathiro kaunti ya Makueni ni uragire ciana ciake igire na thutha ucio gucoka kwiruta muoyo na njira ya kwita. Kurerekana Peter Mutisia tafanirie giko giki thutha wa mutumia wake kuga ni gukorwo akigira ciana ici iria Mutisia araikaraga nacio. Wanjiru wa Foro na riboti ino ya kieha. Kurokire kieha na kimako iturene ria Kaseve Mboni ya irathiro thutha wa mundurume umwe wa ukuru wa miaka 37 kuraga ciana ciake igiri na thutha ucio gucoka kwita. Peter Mutisia akoretwo agikara na ciana ciake igiri cia tumwana thutha wake gufutwo wira nake mutumia wake arutaga wira kirabu-ini kimwe mwena wa Mlolongo kaunti ya Machakos na Huai Waira ni arendaga kugira ciana ciake ta ure mwari wa nyina aratariria. Usiku tulikuwa tumepumzika pale chini alafu
Brother wangu akakuja akaambia wazazi wangu, huyu madam anataka awapeleke watoto kwa Masie. Alafu brother wangu akakuja akaambia wazazi wangu. Alafu mamangu akamuuliza, mnataka kufanya nini? Kwa sababu huyo madam amesema hata kuja huku tena. Akamuuliza akipeleka watoto atakuja ama wataenda wafanye kazi wakiwa pamoja. Brother wangu akasema haezi kaa na huyo madam tena. Mimi nilienda nikafungua nyumba. Nikaangalia watoto. Nikaita mgeni awaangalie. Tukawaita. Wakataka kuamka. Nikianza kuwainua niliona damu hapo mbele. Nikarudi. Aria mariganite na family ino maugite Mutisia ndarari mundu uri na ucuke kana ungire kuirwo undu wothe. Cibu wa itura riri agikira mukonde ndeto ino. Ana shida na mke wake, lakini lazimika akae nyumbani mke wake akafanya kazi. Baadaye imekuwa mng'ang'ano wa watoto. Mke wake anataka kukujia watoto na bwana anakataa na watoto kwa sababu amewatunza. Hapo awali kijana alikuwa namjua vizuri na sijapata kisa chake chochote cha uhalifu. Nyina wa ciana ici na uria ukurukite kumagira ta uria arerite Mutisia atungirwo ni kimako kinene thutha wa gukora othe maria kuo na akiandikithia ndumiriri ya borithi ceceni-ini ya Mbumbuni. Mĩrĩ ya atatũ aya ĩtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya kuo thibitarĩ-inĩ ya Makueni. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Tugetigana na icio nĩ atĩ mũbango wa bũrũri gũtabania kura ya mawoni ndũrĩ ũracenjia na Akenya no nginyagia mangĩheo kanya gũtua matua mao megiĩ mogarũrũku ma gĩgatiba. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga no aheanĩte mũrũgamo ũyũ gũkũ akiuga bunge ya bũrũri nĩ ĩbatiĩ kwĩhĩka nĩguo kũrekereria BBI mũingĩ-inĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mohoro Kimani Wangũnjiri aratũtarĩria mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrũmbũyania na maũndũ megiĩ BBI. Ciũria nyingĩ cikoretwo cikĩyumĩria cia kana bũrũri ũrĩa mũtaratara-inĩ wa gũtabania kura ya maoni kũgerera riboti ya BBI makĩria gũgĩthingatwo atĩ kĩng'ũki gĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩcokereirie bũrũri-inĩ na ũritũ mũingĩ na gũtiga thirikari ĩkĩgeria kũiganania maũndũ marĩa mabatiĩ kũheo mũhari wa mbere gatagatĩ ka haro ya COVID-19 na gũtabania kura ya maoni. Na thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie mĩrũgamo ngũrani gatagatĩ ka atongoria. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũrĩa nowe gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya akĩhe ũritũ haro ya COVID-19. It's a deadly disease and the third wave is more dangerous. Na ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ atabanirie mũcemanio na atongoria akĩo na kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩ nyũmba cia mohoro. Raila augĩte atĩ kĩama kĩa ODM no kĩnyitĩte mbaru mũbango wa gũcenjia gatiba kũgerera BBI. Ndũmĩrĩri ĩno ningĩ nĩ yugĩte atĩ nĩ nginyagia kura ya maoni ĩngĩtabanio na nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga kũheana uge wao harĩ mũtaratara ũyũ. Mĩario ĩno ĩkĩgeria kũrũnga woni ũrĩa ũkoretwo ũkĩanjĩrĩria kwĩyenjera mũthingi thĩinĩ wa mũingĩ atĩ kwaya gũkorwo gũtigakorwo na kura ya maoni. Hamwe na ũguo ndũmĩrĩri ĩno ningĩ yugĩte atĩ harĩ na bata wa bunge ya bũrũri kũhĩka mũtaratara ũyũ na kũrekereria riboti ĩno kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũbatiĩ kũheana uge wao. Woni ũyũ wa ODM ũgĩũka o rĩrĩ bunge ya bũrũri ĩrambire kũrũgamia cikaro ciayo mũthenya wa ira thutha wa rĩathani rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩgiĩ mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19. Its sittings of Tuesday evening, March 30, 2021. B. Suspend its ordinary sittings from Thursday, 1st of April 2021 to Thursday, 29th of April 2021. And C. Resume its regular sittings on Tuesday, 4th of May 2021 at 2:30 p.m. Nayo kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũtigĩrĩra BBI nĩ yakinyanĩra nĩ ĩheanĩte mũrũgamo ta wa ODM na kũgerera ndũmĩrĩri yao. Kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ mĩtaratara yothe ya kũhĩtana na COVID-19 ĩgũthiĩ na mbere na gũthingatwo no ningĩ mũbango wa BBI ndũkũrũgama.
Uteti uyu wigie BBI urathi na mbere o riri njukaniriro gatagati ga kiama kia ANC na ODM irathi igicecaga thutha wa seneta wa Kakamega Kiliopa Malala kwagurwo ariwe munini wa Mohori mucarica bunge-ini ya Senate. Wanalialia kwa sababu deep state wamefunga mfereji kidogo, ndio maana wanalia. Sasa mbona wanakasirika watu wengine wakisapotiwa na deep state? Yes, we were supported by the people of Kenya, including the government. We are part of the government. So sisi tukisapotiwa na serikali inakuwa shida. Hao wakisapotiwa na serikali wanasema sisi ni serikali. Haiwezekani. BBI ni product ya handshake. Na handshake ilikuwa kati ya President Uhuru Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga. Si kuona Zukuyo kama Musalia amesindikisa Zukuyo alitoroka. Hamwe na uguo kamiti ya mwanyere yathikagiriria maoni ma muingi megie BBI thini wa bunge cieri nirogereirwo ihinda ria thikũ 10 kwarĩrĩria ũhotekeku wa kũhingũra riboti ĩno na kuongerera maoni ma muingi ihinda rĩrĩa rĩtanakorwo rĩathira mbere ya bunge kũrũgamia cikaro mũthenya wa ira. Narĩo igoti nĩ rĩrĩgĩte gwatha bunge ndĩkarĩrĩrie rĩendekithia rĩa watho wa BBI o nginyagia rĩrĩa macira 7 marĩa marakuruhania BBI magũthikĩrĩrio na itua rĩheanwo. Ihĩngĩca ici cikĩonekana gũthiĩ na mbere na kũrigica ũhotekeku wa mũtaratara wa gũtabanio gwa kura ya maoni. Thank you so much. Thank you. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno makĩria Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ona kwa ihinda rĩrĩ. Reke twambe tũtithie oro hanini tu tũgĩcoka tũgĩgũtarĩria kĩrĩa kĩragĩtũma mũingĩ wa Kĩng'ombe Thĩka ũgĩkiuge ndũgũkira. Ndũkae kwenyenyia mũtambo. Anniversary. Mbona hii mabati kina dad na mom bado inakaa mpya? Na hii nyumba imekuwa hapa for so many years. Na pia umelelewa hapa. Wow, imagine hata nilikuwa sija notice. Rufus, wewe ni fundi wangu wa miaka mingi sana. Haya mabati yatadumu kweli? Huyu kijana nilimwambia anunue mabati ya Dumuzas. Usibahatishe mabati. Hakikisha umeangalia alama za kudhibitisha Dumuzas halisi. Chagua Dumuzas, mabati inayodumu kudumu. Isitoshe, Dumuzas ndio mabati pekee inayokuja na warranty. Sitaki tena kubahatisha. Mabati inayodumu kudumu. Hihi we hau nani ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ plot-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urehage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Wanagia na kiroto gĩa kũgĩa mũciĩ gũkũ Nairobi, ũkamaka nĩ kũrigwo kũruti yako. Ndũkamake rĩngĩ tondũ Certified Homes Limited nĩ tũkũreheire Sukari Heights harĩa kahawa Sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gũtigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ũkawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter. Kwambĩrĩria shilingi milioni 2.5 peke yake. Deposit na shilingi milioni 1.5, balance ulihe na mieri 24. Tusherere wafishi shitu Westcom Point 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Na baito ya thimone 0729 456 077 www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Itaipata mali na tatua bonanza live. Uko na nafasi ya kwenda nyumbani na shilingi 2,000 hadi shilingi 100,000. Yote ni kwa hisani ya tatua bonanza live. All you need to do is spin the wheel
tuko na bidhaa za up to 500,000 kutoka Naivas na shopping voucher ya mpaka 50,000. Tuko na vacuum cleaner, tuko na kitu inaitwa popcorn machine, tuko na fridge, na tuko na mbuzi senge. Wow! All you need to do is choose a box. Nikuchagulia gani mabwana? Nipe 9. Nakula fridge. Chukua simu yako, nenda pale kwenye M-Pesa. Paybill number kumbuka ni 150. Account andika hiyo 3 lucky number. Alafu amount weka shilingi yako kuanzia 10 hadi shilingi 1,000 na uko na nafasi ya kushinda mara 300. Kumbuka kwamba tatua 3 ni rahisi kama 1, 2, 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been brought to you by the Betting Control and Licensing Board. Gwamukire ororege goko gwa Kameme TV na tuwekiuge ni gatho muno makiria ni guthie na mbere witorana hamwe na ithwe aikoridi wakinyitanira hamwe na ithwe ni hindi twaikigira thiini wa ikerekari ya keri ngunyiti ugeni ororege arugamiria na kigeranio gia KCSE aria maranyitirwo muthenya wa ira thiini wa kaunti ya Migori magikwirwo gutafania wishi wa kigeranio kiu meguthie na mbere guikara thero kwa idara ya thiko 10 kurumira watho uria urutirwo ni mucirithania Raymond Langat thutha wa gukinywo igoti-ini mwena wa Rongo gweteka thitango iyo maya mokite orire githurano giki kiingirite thiko ya kana guku minister wa githomo Professor George Magoha akinyiriria thirikari iri maitho kumurika thukuru iria igukorwo igitafania wishi wa kigeranio giki Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Nigoti-ini ria Rongo kaunti-ini ya Migori kuria ekwirwa na aria ni arugamiria kigeranio gia KCSE kaunti-ini iyo megukinyitio mbere ya mucirithania Raymond Langat thutha wao gwikio ngono muthenya wa ira magiekwirwo gutafania wishi wa kigeranio kiu. Mwihoko wao wa kurekererio ni utiririo thutha wa mucirithania Langat gwathana macokio thero kwa ihinda ringi ria thiko 10 ceceni-ini ya borithi ya Kamagambo niguo kuhekanya uthuthuria makirio tafanio. The same is allowed. The suspects to be remanded at Kamagambo police station for 10 days. To allow the IO to complete investigation. Nethiko ya kana ya kigeranio giki minister wa githomo Professor George Magoha akiuga thirikari ni iramurika thukuru itanyihire ithano iria ire na mibango ya gutafanya wishi wa kigeranio kiu miario yake kinyitwo baru ni mwandiki mukaru ministry-ini yo Julius Juan. We have schools that we are looking at keenly, we have schools that we have mapped out and we are checking how they are behaving. We realize that a bit of problem arises from the deputy center managers, the deputy principals. We are encouraging the principals to take charge so that the deputy center managers who are in some of those schools which we have picked out do not play any monkey business with the exams. The integrity of the second paper is going to be our focus. Let me warn those who want to destroy our children, especially in the refugee camps, where they think that they have unfettered access to do whatever they want. But we shall tell, in the event that you succeed to do something that is not reasonable, our gallant teachers who mark these papers will find out and will have condemned these children for no good reason at all. Afitho gyo mweno araikirio ngono muthenya wa ira o kaunti-ini ino thutha wake gutumura kigeranio mathaa matari makinyu ma kwambiriria kigeranio kiu. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwanirira mawatho meru ma kuhitana na king'uki gia COVID-19
Ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ thingatĩte kuga bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũthingithio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩa COVID-19 ĩgĩkaya nĩ wongerereku wa namba ya arwaru arĩa marathiĩ na mbere kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie thirikari kwambĩka tabarĩra ya ũheani wa njanjo ya COVID-19 kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri narua o ta ũrĩa kwahoteka. Gathoni Wang'ang'a na riboti ĩno makĩria. Ngwatanĩro ya makanitha gũkũ bũrũri-inĩ NCCK nĩ yendekithĩtie mĩtaratara ĩtiganĩte kũrĩ thirikari o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Julius Wanyuike nĩ maugĩte bũrũri nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, na nĩ ũndũ wao a Kenya no marathiĩ na mbere na gũcaya kuona no kũhatĩrĩrĩka marathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka makĩendekithia kũrũgamio kwa mĩhang'o yothe ya kuongerera thogora wa indo bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro ĩno no yendekithĩtie mĩtaratara ĩtiganĩte gũkũ ĩkĩũria thirikari kwambĩka tabarĩra ya ũheani wa njanjo ĩno kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte nĩ ũritũ harĩ thirikari kũhe a Kenya njanjo ĩno na irabatara ũnyitanĩri na honge ingĩ. We want to dwell into which is better, which is taken by who, or which should be taken by who, but rather we will take the Ministry of Health and the necessary agencies in regard to the vaccinations. Hamwe noguo nĩ yũrĩtie thirikari gũkorwo na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa ĩranĩrĩra kũhinga bũrũri nĩguo kũrigĩrĩria kũhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri harĩ matua mayo marĩa makoretwo makĩanĩrĩrwo hi na hi. Kũrũmĩrĩra watho wa president wa kũhinga makanitha kaunti-inĩ cia Nairobi, Kajiado, Machakos, Nakuru na Kiambu, ngwatanĩro ĩno nĩ yendekithĩtie watho ũyũ ũrorwo kerĩ kuona makanitha nĩ marakoretwo mathĩkĩire mawatho na mĩtaratara ya kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, na ũguo kuga makanitha mamwe nĩ mahingũrĩte mĩrango yayo kũhũthĩka ta ceceni cia ũheani wa njanjo ĩno. Perhaps maybe in 2 or 3 weeks we should have a reversal on how the meeting in churches can continue. Kuona rĩu bũrũri ũtigĩtie mĩeri 16 toboke gĩthurano-inĩ kĩnene, ngwatanĩro ĩno nĩ mũrĩkĩte kuona kũrĩ na mathenya matarĩ mathingwo ma makamishonana arĩa meheririe kuma kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC, na ũguo gũikia rĩtana kũrĩ president kũhika mĩhang'o ya kwamũra makamishona aya nĩguo gũthinga mathenya macio. We are however concerned that the necessary electoral structures are not in place. The commissioners of the IEBC who resigned have not been replaced, and the secretariat is not fully constituted. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano NCIC gũtacũkia makinya marũrũ kũrĩ arĩa macũngagĩrĩria ngũĩ na haro mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, na watongoria kĩũteti makĩũrio gũcunga mĩario yao hĩndĩ ĩrĩa maheo kanya ga kwarĩria mũingĩ rĩrĩa marĩ makanitha-inĩ. That the security agencies together with the National Cohesion and Integration Commission take a stand and public action against any persons who incite Kenyans against each other or engage in electoral violence and incitement. Mendekithia ma ngwatanĩro ĩno moka thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũrekereria ndũmĩrĩri yake gatano ga kiumia kĩhĩtũku tarĩki 26 mweri ũyũ ĩgĩmainie na kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gathoni Wang'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ona tũtanagĩikĩria oro hanini tu, reke twambe tũmũrĩke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku iria ũgĩthiĩte na mbere wĩtũtũmĩra thĩinĩ wa nenda citũ cia kĩrĩu, tũkĩambia kũrĩ ũgo mwena wa Facebook na harĩ kĩũria twagĩkũria kĩgiĩ ũteti na twagĩkũria woni waku nĩ ũrĩkũ thutha wa mũtongoria ODM Raila Odinga wĩkiuga no mũhaka Kenya magĩkĩrike thĩinĩ wa referendum na makĩheo kanya ga gũkĩnyita itemi ũcenjia-inĩ wa gatiba. Mũndũ gwĩtwo Ngure Ngush agĩkiuga no wega ũcio no woni wake, no amenye kũu nĩ gũtanyatanyĩte ĩndĩ Jehova nĩ ũkĩhingagia kana akaga kũhingia na gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩmũria kĩũria. Haya gĩkiuga gĩtũhunjĩrie. Mwĩrĩrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge agĩkiuga
Ndiramurora ndego kumwena wa Maragwa Ridge nie nguga bururi wa behorane na COVID-19 BBI kuhituka na kwaga kuhituka wa jiko hasono ginyagia haya ucio ni woni ungi Jose wa Sabina aikiuga niambe arore uria bururi uhana kwa ihinda riri. Aya ucio ni woni ungi Simon Karitie wa Mushiri aikiuga ni mabe manine murimu wa COVID-19 aikiuga twikire hamwe kuma ha Kenyua Bushiri gathwariga thengio muno makiria na kimundu gwitwo Kamau agitari wa Tumaini aikiuga acio amwe atongoria torekio na matongoretio ni mwiyendo no uhinga munene aikorona magikiuge maundu ta macio aikiuga ni mamutheni ni wa Ngai. Gladys wa Shira aikiuga na tongore ni mawefatie kwamba withuthuria kwa ihinda riri. Kimani wa Kamau ndaikia mukira ndumiriri yaku na ya muthia nigetha tugikirio ro hanini tu. Mundu gwitwo Shege wa He aikiuga ni merwo Ngai nowe uyu uhoro ucio ni twambe twicirie uhoro wa COVID-19 mwena wa gabete tugikire hamwe. Reke twambe twikirio ro hanini tu ni tugucoka na riboti ingi iria citigarite thini wa metha itu ndukae kwenyenyia mutambo. Excuse me, Farmhold Ventures Limited ni unamaragwetera Ekatini Gardens Matu ni broti ya 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town uretheka Garissa Highway na iturumita barabara area erekerwo rami ya Matu Ekalakala Town. Thogora wa broti ni 155,000 ukariha deposit ya 50,000 icio ige ukariha kahora kwa ihinda ria mieri 6. Broti cinejirigera na perimeter fence na ugekirwo gate kwina mae thitima na ni uraheo discount wagura catch we modo kiobe kana mwege kudi gutwarwo kuona broti ni o agatatu na Jumamothi hatare marihi. Uhoro makiria macerere Roiro Doctors Plaza gorofa yake iri kung'ethera Cooperative Bank. Thimone 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nilipatia ile 100,000 bonus kwa mtoto wangu na mimi nampenda. Sasa akiwa na shida lazima nami nimsukume. Kwa majina naitwa Charles Mole, nimetoka Kitui. Kwanza mimi nilikuwa naendesha gari, nikaingia nikafutwa. Sababu kufutwa niko nyumbani. Mimi nalima, nimecheza kwa muda wa miaka 5 na kitu. Nataka kununua mahindi, maharagwe, niwe nasafirisha. Watu wa kwetu vile naweza kuwaambia ni wacheze loto. Wengi wamesema ati nimecheza na nimewacha kucheza. Kwa kweli mimi nimeendelea, lakini nimeona loto ni mzuri. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto. Ndakwithia mwiroreri njitagwo wa Kabura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nema ni nguraro-ini cia Jesu ciatunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri. Ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no nguhewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye *811 *229# origi oya thimu yaku uhihinye *811 *229# ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime. Thengio muno ni ngwenda moyo wakwa wahonokeire ngoro-ini cia Jesu kaririraho.
Almasi Land Solutions Limited ni maragwitira Baraka Gardens Matu. Uyu ni muguda wi barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass mita 500 kuma Kalundu Market. 50 by 100 uredi na thogora mwega muno wa ciringi 150 wari ha cash. Wari hana installment ni 175. Uko buku broti yaku na 175. Balance uri hena mieri na ginya 6. Guku ni kundu kwega muno ungiaka kana urime na gukuhaniriirie na Kalundu Market. Kwina mae thitima ikoni ne njikire na fara ni ria mahinda mothe. Kuona muguda ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Masherere Thika, Clybourne Towers, 4th floor, Suite D3, Haria Biashara Street, kurigania na Safaricom Customer Care. Thimu ni 0711 082727. Wihike wigwatire broti yaku umuthi tondu itigaritio nini. Cokererio ringi reke gwamukire guku gwa Kameme TV na twekiuga ni ngatho ni gwitwarana hamwe na ithui. Lakini be mureke imwe cia ndumiriri ciaku iria ugithiete na mbere na gututumira thiini wa nenda citu cia kiriu. Ntugukwirite ugitwaririe kurego mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa Twitter @Kameme TV Kenya na kundumiriri nguhi 2112. Reke mureke cigano na kurego mwena wa Facebook mundu gwitwo Stano Leban aikiuga Nungari we mwega ni woni wakwa ni ati kura ya mawoni ya berugame twabe tukihurane na kingoki giki gia COVID-19 aikiuga weithaga kahuti tugikiri hamwe. Mundu gwitwo Ben Karaya aikiuga haya aikiuga kwa hinda rigwikire kuhinge na twacoka twaikeigwa tongoria tacuma kirekereria miario ta iyo ni twabe tukihitane na kinguki gia COVID-19. Jeremiah Gafai ni mabe marwe na COVID-19 BBI ni thutha aikiuga Naivasha tugikiri hamwe. Nake mundu gugitwo MC Chapo aikiuga ruto gwiciria horo wa corona kana ni BBI kiuga twikire hamwe kuma kuri ogwo mwena wa Kagumo. Reke twabe tutaburuke ginyagia kaunti ya Kiambu tumurike ripoti ege wagi wa mai na ikaritura ria Kieng'ombe Thika kaunti ya Kiambu ni mokireire kambuni ya mai ya Thiwasco kurumira mai maruru maria makoretwo makiamukira kwa idari ya ciumia 2 riu. Aikaresho maugite mai macio mari na cumbi muingi na makoretwo magicungereria mirimu itiganite kuri ciana o ndomwe na kugacia magego. Wambui wa Njogona na ripoti ino makiria. Aikari aitura ria Kieng'ombe Thika kaunti-ini ya Kiambu ni matafanetie mururungano makimenereria kambuni ya mai ya Thiwasco makiuga mai maria makoretwo makiamukira kwa ihinda ria ciumia 2 riu mari na cumbi muingi na matiranyuika. Aikaria ya maugite kuri ndobori iriga kwenjwo ni thirikari ya kaunti ya Kiambu na kuringana nao kwaya gukorwo ndobori iyo ni weri na mai mari na cumbi na maratukanio na maria mega. Mai ma Thiwasco ri marahingwo tukayo mai ma cumbi turagera ngima ekaira lega sabasu nda hudie thimu kuu kwa maige mone kurathire atia mai andu ithu turanywa mai ma cumbi ndacokirwo ngirwo tiri kwa twikire andu ri meke atia makonectwo mai nigetha ria magari mai makanywa. Maugite maracungiririo kugura mai ma kuruga amu maya ni maremete wira wothe makiuga ona mimera yaitiririo no guthuka irathuka. Ru turanywa mai ma Mohoro na ni turi na mita ni turanywaga mai ma Thiwasco kiuria ni kikiratumire tutukanirio mai. Makinyiriirie ona ciana ciao ni ciambiriirie kugaca magego kumana na mai macio kuria angi nao mambiriirie kurwara mirimu ya kuharwo. Thina na mai no thina witu ni gutukanirio mai na cumbi ciana citu ikarwara andu makarwara homa ona amwe ni bedridden na ni turaigua ruo ni tondu wa riri mai ma Thiwasco tutiri hindi turi twaremwo ni kuriha waremwo ni kuriha nego tinirio tinagirio. Gukiri uguo aikaria ya marahoya kambuni ya mai ya Thiwasco kurora ndeto eno wega amu kurio muturire ni umarituheire makiria kumana na wagi wa mai matheru. Ko maragero uria marageraga macio mangi through mita-ine magoka nginya micii itu ti ate turagira haha ni manyitithanitio haha uguo magakonectwo na miberethi ire yari na mai mau matheru koguo maratukororo micii mai mau ma cumbi.
Mwena-inĩ wao urugamiriri wa kambuni ya Thiwasco yugite ndirari na itanya rĩũru kũrĩ mũingĩ wa Kĩang'ombe na itanya rĩao rĩrarĩ kuongerera aikari maĩ ma kũigana, kuona namba nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene, gũkũ makĩranĩra gũthondeka kũrĩa kuogomu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, tũgĩkĩhoke thĩna ũcio nĩ gũkĩmũrĩkwo. Na arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mehĩtĩte atĩ gĩthurano gĩa gũcagũra arũgamĩrĩri a matinga ma macani no cigũtabanio kiumia gĩũkĩte, thengia arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho kuga gũtirĩ gĩthurano gĩa gũtabanio. Kũringana na arĩmi aya matigwĩtĩkĩria arũgamĩrĩri acio. Tũrĩa riboti ĩno tũratarĩrio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Orere gĩthurano gĩa gũcagũra arũgamĩrĩri a matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩrarĩrĩrio tarĩki 10 mweri twerekeire, ngucanio irorete kwĩyumĩria gatagatĩ ka arĩmi na arũgamĩrĩri a matinga ma macani. Ndũgamano ĩno ĩrethegea thutha wa arũgamĩrĩri arĩa marĩ ho kwa ihinda rĩrĩ kuga gũtirĩ ithurano igatabanio, amu igoti nĩ rĩrũgamĩtie ithurano ici. Tongoria aya metagwo ma directors acu rĩu tũrathi kũruta mweri 10 twamabacirie kamũtĩ igũrũ, twamabacia kamũtĩ igũrũ mathi magatwere kaũkĩ magatũrekeria tũkarĩa, mathi mũtĩ igũrũ mathire magĩakĩra ũkĩ kanyuanĩ kao. Gũtĩ mũrĩmi ona ũmwe oĩ cira wĩ igoti-inĩ rĩkũ, na gũtĩ mũrĩmi ona ũmwe arĩetwa igoti-inĩ akawakilisha arĩmi arĩa mangĩ. Koguo nĩ tũrama request, it is our appeal. Ithuĩ twĩna thayũ na nĩtũrenda biathara itũ ĩkwe na thayũ, na no tũma request transition ĩrĩa yũkĩte ĩkorwo ĩ peaceful, metĩkĩre arĩmi macokerwe indo ciao. Kũringana na arĩmi a macani maugĩte ciigana nĩ ciigana na matigũthiĩ na mbere na kũruta wĩra metungumanĩtie, nao andũ angĩ makarĩa thithino yao matekũmarũmbũiya, na tarĩki 10 makeyumĩria othe nĩguo gũtigĩrĩra nĩ macenjia ũrũgamĩrĩri wa matinga mao. Mende kana marege director okũrĩa mũrĩ mũkorwo mũkĩmenya mwende kana mũrege, mweri 10 tukathurana by force by fire. Oho arĩmi aya nĩ mokĩire rũhonge rwa KTDA kuona kwa ihinda rĩa mĩeri 15 matigana gwĩtwo mũcemanio wa oro mwaka, na ũguo magekũĩra maũndũ matikoretwo magĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Kĩondo kĩa majani kĩrĩa twagũragĩrwa kiro 12 tũkerwa nĩ kiro 9, agĩtũretera mathiga, atũretera mathiga tũtimaga kiro thaa ici. Kĩondo gitũ kĩrĩa kĩoragĩra thaa ici tũkoragwo na kĩndũ, ona tũtiĩta usiku sakwa ũgu tũracokire kũgwata gũtirĩ, na ona nĩ Ngai ũratũgitĩre tũtinaĩni tũtĩna tũrĩa. Tarĩki 10 mweri twerekeire waĩna nĩguo ithurano cia gũcagũra arũgamĩrĩri a matinga irarĩrĩrio kaunti-inĩ ĩno. Mũthenya wa mweri 10 kĩthurano gĩku na AGM, koguo mũrĩmi wothe no umĩre na twĩ marũgamĩrĩre nĩ thirikari na security. Kĩrĩa thirikari ĩtangĩka no kũthurithania kĩthurano na KTDA ĩngĩthurithania. Koguo arĩmi na tondũ mbeca icio ciumĩte o mĩbuko yanyu na nĩcio tũranyarirwo nacio, mũtigetĩkĩre kũnyarirwo na indo cianyu. Nĩ binda rĩkinyu rĩrĩa tũrauga ng'oi-inĩ nogu ti mega na marenda kũbũranithia andũ mathuma ita tea factory. Tuĩ andũ very peaceful na tũrenda peaceful extraordinary general meeting mweri 10. No tũtirenda anybody ala interfere with our peace. Augaga ĩrĩ gũkaya nĩ nũme na mũrĩmi wa macani rĩu nĩ akinyĩte mũthia, na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kũrehe mogarũrũku merũ na gũthura atongoria erũ arĩa mekũmũrũgamĩrĩra na macokie mbeca ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. President Uhuru Kenyatta nĩ akahurũka ta mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana akahurũka o gũtongoria bũrũri ta president. Nĩ kĩũria andũ aingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri mareyũria kuona kũrĩ na atongoria matiganĩte meyumĩrĩtie na kũnyotera kũmũgaya na kwanĩrwo ta atongoria a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩerekeire kũinĩkĩrĩra. Nĩ gũkoretwo na ciũria aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makoretwo makĩyũria cia kana hihi Uhuru akahurũka wĩra wa o president hamwe na gũkorwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ.
Ona gũtuĩka Uhuru nĩerega kuga we ndarĩ na bata wa gũkanaregera gĩtĩ-inĩ nĩ kwĩyumĩrĩtie atongoria aingĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo makĩrongoreria kũmũgaya ta mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kũringana na ũrĩa tũrona thĩinĩ wa Mount Kenya kwĩna andũ mareyumĩria aingĩ mũno na ndigũkiuga nĩ thuti tondũ aingĩ marakenda gũkorwo atĩ nĩo megũtigĩrwo nĩ mũgathe no ona makĩyumagĩria mũndũ ũrĩa ũbataire gũkorwo akĩrithi Uhuru Muigai Kenyatta nĩ ũmwe witũ wĩtagwo Peter Kenneth. No twende gũtigĩrwo njamba ĩno ĩgwĩtwo Peter Ken nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa anatwĩkĩra. Nĩ tũiguaga mabara marĩa megũkũ nĩwe watwĩkĩire maũndũ ma Gatanga ya Kĩanda nĩekĩte maũndũ manene. Amwe arĩa makoretwo makĩgwetwo tarĩo agĩrĩru kũiyũkia mũthĩgi kuma kũrĩ president nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth na ũrĩa wanahũranĩra gĩturwa kĩa president bũrũri-inĩ ũyũ, ũrĩa warĩ minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ, gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, gavana wa Meru Kĩraitũ Murungi, minister wa ũrĩmi Peter Munya, minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Ingĩpendekeza mũnene witũ rais Muigai Uhuru Kenyatta amũrĩke njamba ĩno itũ ĩgwĩtwo Peter Kenneth tondũ Peter Kenneth ũguo he hĩndĩ akoretwo PS kũrĩa Treasury na ũhoro wa Big Four no aumũrĩke mũno na bũrũri witũ ũkorwo ũgĩtherema kũndũ gwĩ guothe. Magatĩtĩrithia makĩria atĩ Peter Kenneth ndarĩ akorwo na ungumania o wothe na ngumo yake ya ũthii wa na mbere nĩ ĩyarĩtie o gwata gũkorwo na wendo wa aikaria gĩtaro gĩkĩ. Na mwĩhoko itũ tũrorĩrĩria ũhoro wa PK tondũ nĩtuonete mawĩko marĩa twĩkĩire na tũkona atĩ angĩkorwo ithuĩ ta Gatanga nĩ tũririkanaga na tũkona rĩ yangĩkĩingĩra bũrũri mũgima rĩ ithe twahote gwĩka maũndũ manene na mega marĩa tũgũtũra tũririkanaga. Maũndũ mamwe ekire nĩ gũteithia andũ gũkũ na maĩ na gũtwakĩra barabara tondũ nĩ akinyirwo nĩ handũ arĩkia gũtwakĩra barabara akiuga mũndũ wothe ũngĩona barabara thĩinĩ wa Gatanga ĩna karima. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Icio nĩ ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Reke mũreke imwe cia ndũmĩrĩri ciaku nĩgetha twĩkorwo twĩkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ũmũthĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Thuita wa Wangũi agĩkiuga twĩkĩre hamwe kuma kũrĩgo mwena wa Naivasha Karagita mũciri wa Werũ agĩkiuga nĩ twambe tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa corona macio mangĩ nĩ megũka thutha-inĩ. Ambitious Alice mwene Naivasha agĩkiuga nĩ ambe ahorere. Mũndũ gũgĩtwo Jose wa Thika agĩkiuga twĩkĩre hamwe. Martin wa Mũthengera Nyahururu agĩkiuga twĩkĩre hamwe. Mili wa Ngoigwa amũkĩra ngeithi kuma gũkũ kũrĩ ithuĩ. Nake mũndũ wĩtwo Smart Saimo agĩkiuga nĩ twambe tũhũrane na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na mũrimũ ũyũ kĩambe ũkĩhũahũe. Haya, Wambui Jimmy nĩ ndakĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Gerard wa Home kuma kũrĩgo mwena wa Naivasha ndakĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Nake mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩthua Mũnyugĩ kuma kũrĩgo mwena wa Pundamilia Makũyũ agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe mũno. Haya, reke twĩkĩmũrĩke ya mũthia. Esther Kuria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yake yaku. Na mũndũ gwĩtwo Jeremiah Kabai agĩkiuga nĩ mambe marũe na COVID-19 macio mangĩ nĩ megũgĩũka thutha. Nake mũndũ gũgĩtwo Tash Paul kuma kũrĩgo mwena wa Kiambu agĩkiuga tũgĩkĩre hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Zak Goge mtoto wa mwalimu kuma kũrĩa ũguo gwitũ kaunti-inĩ ya Kiambu agĩkiuga agĩkĩrĩ lockdown mode no agĩkĩrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thika nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mũro wa Manchester nawe ndagĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Na wa mũthia mũndũ gũgĩtwo Jaribeba agĩkiuga pole sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo ya mheshimiwa Paul Koinange. Na mũndũ gwĩtwo Kiai wa Naivasha agĩkiuga nĩ twambe tũrongorerie maũndũ marĩa magũmĩire bũrũri. BBI ndĩrĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ, nĩ twambe tũkĩhĩtane na kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩngĩ kĩmũrĩke
ege ya muthia mundu gwetwo Phyllis kuma kurogo mwena wa Kiambu idaikia mukira ndumiriri yaku na mundu gwetwo Muthoni kuma kuriogo mwena wa Githurai 44 aikiuga tugikiri hamwe na kwa hinda riria andu ni makiambe makihuge king'uki giki gia COVID-19 na ari mundu agituma ndumiriri yake kuriogo mwena wa Instagram etagwo Alex Koikai aragikinjira kiri mitambo-ini na ndimucokerie ngatho ni nyothe mwagikeraniria hamwe na ithu na gutwarana hamwe na ithu thiini wa mutamburuko witu wa mohoro ningeto Nungari wa Kamau twikima na Nyambura wa Musha nginyagia muthenya wa rucio yana utuku mwega. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja